Roshini, damugaithia. Damugaithia, damugaithia. Ndienda kwari uhoro wa FIFA na Grace. Andu arĩa me FIFA ya Ngai na mũndũ ahoya kĩndũ gĩtagwo FIFA. Kana mũndũ ahoya gwĩtĩkĩrĩka na gĩkũyũ nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Asoke aheo gwĩtĩkĩrĩka, aheo uhoro wa ũtugi wa Ngai, nĩguo the glory, ũtugi wa Ngai. Ũngĩhoya indo icio cierĩ, orĩrĩa ũkahoya gwĩtĩkĩrĩka, which is the grace, na uheo uhoe ũtugi wa Ngai, which is the glory ya Ngai, cioke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũgakorwo ũkĩmenya nĩ wambia mathĩna ma mũtũrĩre. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aheo FIFA ya Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akona ũtugi wa Ngai, ũkoragwo wĩ number one enemy ya andũ arĩa mũtũraga nao na caitani. Na ũkoragwo wĩ enemy number one wa arata aku. Hĩndĩ ya FIFA ya Ngai wamĩhoya, Ngai nĩakũheaga. Na FIFA rĩ, kana ũtugi wa Ngai, kana gwĩtĩkĩrĩka ti gwĩtĩkĩrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩrĩka grace, gwĩtĩkĩrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩrĩka rĩ, gwĩtĩkĩrĩka kũu nĩ gũthiaga mbere yaku, gũkakũhingũrĩra mĩrango, na gĩgakũhingũrĩra maũndũ maingĩ mũno. Na ũtugi ũcio rĩ, kana gwĩtĩkĩrĩka kũu rĩ, nĩ kũrehaga ũtugi wa Ngai, the glory of God. Glory ya Ngai yoka, kana ũtugi wa Ngai woka, ũkabaga gwĩtĩkĩrĩka gwaku. Kwoguo rĩrĩa waimagara, ũkoragwo ũgĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe wathiĩ. Na nĩkĩo wonaga mũndũ wĩna FIFA kana gwĩtĩkĩrĩka rĩ, ona ũngĩingĩra matatũ-inĩ kana ũingĩre wobici o yothe, nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai, to nĩ ũkire mbere waingĩra ũguo, ũtugi nĩguo ũhingũraga mĩrango. Mũndũ ũrĩa wakuona rĩ, ambaga kũrigwo wĩũ, tondũ arona wĩ mũndũ mũnene mũno, na wĩ mũndũ ũtarĩ wa kawaida. Kwoguo akarũgama na igũrũ na agakũria, how are you madam, how are you sir? What can we do for you? Or what are you looking for? Ũguo nĩguo gwĩtĩkĩrĩka na ũtugi wa Ngai ciĩkaga mũndũ. No menye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa cieka maũndũ macio mothe rĩ, nĩ yaturataga thũ nyingĩ mũno, ciambĩrĩirio na caitani we mwene, na arata aku, na mũno arata aku, na sako ĩrĩa yothe ũkoragwo nao, na andũ akwanyu, ana mostly nĩ ĩingĩraga thĩinĩ wa family yanyu, kana ĩkaingĩra thĩinĩ wa family yaku. Gwĩtĩkĩrĩka kũu ũkambĩrĩria kũhũrwo mbara. Ũkahũrwo mbara ĩngĩ ũtarĩ wona. Ũgakorwo kwĩna series cia mbara. Ĩgoka season 1. Season 1 ĩgĩthiĩ gĩthira, ĩkambĩrĩria season 2. Season 2 ĩgĩthiĩ gũthira, ĩkambĩrĩria season 3. Igathiĩ ciigĩrĩire ũguo. Tondũ ũtugi na gwĩtĩkĩrĩka ci thĩinĩ waku. No ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ, ona season icio cioka 1, 2, 3 kana 4 rĩ, mũndũ ũcio ũhetwo ũtugi kana gwĩtĩkĩrĩka na ũtu hamwe na ũtugi wa Ngai, mũndũ ũcio atigagwo arũgamĩte. Ona wona e mũthĩni mũno, mũndũ ũcio nĩ atigaraga. Ngai ndarekaga ang'ũrio, Ngai ndarekaga athirĩrĩkĩre. Ũtugi wa Ngai ũthiaga kũrĩa gwĩtĩkĩrĩka kwa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wahoya ũtugi na wahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩ, nĩ kĩndũ kĩega mũno wahoya, no nĩ kĩrĩ mbara. Mbara nene mũno. Wako wĩ mũtungatĩri, wako wĩ bishop, wako wĩ pastor. Gwĩtĩkĩrĩka gwaku na ũtugi wa Ngai rĩrĩa woka thĩinĩ waku rĩ, mbara ciumaga kinya kĩgongona-inĩ. Mbara ikoima kinya kwĩ mũndũ ũrĩa wĩciragia atĩ nĩ mũrata waku. Mbara ĩgoka kinya kũrĩ athuri a kanitha. Mbara ciũkaga. Oh wow. Kinya kwĩ mũtumia waku kana kwĩ mũthuri waku. Mbara ciũkaga kinya kwĩ brothers na sisters. Mbara ciũkaga kinya kwĩ cousins ciaku.
Bara si uka kwe kinya in-laws. Uka kora kwa horo bara. Left, light, center. Kutini hano tala horo. Weha kura na mweno yu kahoro orde yalo. Waha kura na uko kasoke liyo na uko. Kaiguano wa horo gateno ya bire. Kaiguano wa horo gino ya bire. Okali kwa ni naku. No hede maho dhira maho doma siyo muho dheri. Gai nyoka ga naga kunyitirira. Gai yage kake odo. Oko imera. No koimira kodo kuthaka. No koimira kodo kwega. Netodo tugi wa gai. Nagu itekirika. Itine hede jini sasho nora gai. Netodo idosyo siyeri. Nega yu hea naga. Na wewa heyo. Ogeri yago simenyerera muno. Muno, muno, muno. Ogeri yago simenyerera. Ogeri yako menyerera tugi wa gai. Neguo grace. Omenyeri yago neguo glory. Omenyeri yago itekirika. Neguo the. Uetekirika neguo grace. Omenyerei doisyo siyeri. The grace. Neo wete kirika. Naguo tugi. Neguo the glory. Ogeri yago simenyeri ya siyeri. Netodo. Ogeregago simenyeri na we wa sieti ya. Ono kehora guo bara eyo. Orakariye gai nyodo wa siyo. Gai niasikuwa gawe mwene. Nagago tiga. Wekedu. Nothing. No waru kama wega zini wa gai. Idosyo siyeri, neitomaga, osil dhru. Ati onakwe na makobe mairia ine, mara manene. Mara mare haka meri, koro magasoka magame shokiazi. Mara mara udagai meri. Ona ina makobe ine mashio. Odhia okagera igoro wa makobe ukasoka ukazie. Okagera ina makobe ukazie. Ado magamesi yate nuahube kwa ni mae, magasoka magakure ni wakira igoro. Hede maro na nuazie ze muno ori. Hede onigo gaya lakoli pulipia kwa bata. Okakoro kia bata na haiti nene muno, na ugezi na speed nene muno. Ogwo niguo otugi wekaga na ogwo niguo wetikirika wekaga nie ne joy nede otugi na ne joy nede wetikirika kwa gai na ne joy gai ni adoraga na ritho riatha onawe gai icon ya kuhetio otugi na gakuhe wetikirika gai akoro na ritho riatha ona bara seingiha no ukuhotana. Thank you. Na ukiona video nane yao kenyari. No hurire thimo 07 11 32 48 38 na no tokwaria cia ngai na ngutare makeria. Na ukiona ni wake na ari. Ni no ri. Ni undu wa gwitikirika kwa ngai ri, to gaikie kanya muthi muine yo. Nigetha heanage uhoro wa ngai na heanage uhoro ria kuri na ngai ni egukurathima. Yana mudanya mwega, nendia duga tayagai, Simon.